Mama Simba ni ari mundu Mama Simba kwa ndagika ino no ndirathi na mbere ngihoyaga ndikuga ndire tondu ndietikitie na kirathimo na twiragwo tuga confess na kaniwa gaitu ati indo iria tonete na maitho ni cigutwikika nduraga njugaga Ngai no ari ningira kiama ciarirwo kundu gwitagwo Karimoni ikoragwo i Juja mumbio nake ri kwa ndagika gike ena people oi bado guko ne Mumbiza TV na ndina mugeni uhoro waku mwega muno Mumbi TV ni Mumbi TV ni kwega muno niwe hariirie nguri cio cia naihenya okay sire cia naihenya cirehe marito maku mothe magifande ni mariku Aris Wabui Wang'ang'a aka Mama Simba wow Mama Simba job title yaku ni iriku ndi mubunge wa Thika guthuro maita meri waciarirwo ku ndaciarirwo kundu gwitagwo Karimoni ikoragwo i Juja Mama Simba athomagira cukuru riko wa primary athomire kundu gwitagwo Kuraiha Primary School ikoragwo haha ukikenda gukinya witeithie secondary ndathomire St Anne's Riuki we cukuru ni githomo kiriko wendete muno githomo kiria ndendete na nokio ni maundu ma arts tondu kuma tene ndanjiririe acting ndirio kairitu kanini kuonania uhoro wa arts na githungu maundu macio matindiga muno mwarimu waku wa githungu etagwo atia mwarimu wa githungu ingiririkana mwarimu wa mathabu tondia moe muno etagwo Mr Cairo na mwarimu wa githungu etagwo Miss Ann we munini magutwite atia nickname ndetagwo Liz ona andu majoyo nini wakwa majitaga Liz who is your best friend my best friend ndagika-ini ino no njuge ni my mother niwe best friend yakwa no huragira thimu maita maingi my mother ndimuhuragira muthenya umwe ni twaragia maita o maingi wira waku wa mbere wari uriku wira wakwa wa mbere ndarikia cukuru wira wakwa wa mbere wari wa salon ndaramaga andu njuire handu hetagwo Juja yetagwo Iron Style wathondekaga mbeca cigana ndake njuge hindio mbeca ciakorwo cie nyingi tondu mweri ni mundu ringi ni athondekaga ta 20,000 ria mwisho waririte niri ni ndimuriri maita maingi ingituika emotions either ndakena kana ndimurakaru ni ndiraga uhurukite niki wendete gwika reke nyambe njuge hurukite ni nyendete muno guthoma mabuku na most of the time ungijita tuthi tuka watch movie hindi day my free time I love watching movies na tuiritu twakwa Mama Simba endete kuria ki Mama Simba endete ndegu na cabaci ni iriko utendete